Nindakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana jitagwo Charles Mwangi na ndirakunyita ugeni tabarira-ini itu muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni egutungana nawe handu ukoretwo ukimuhoya atungane nawe kuhitukira kiugo giake. Angikorwo ndu subscribe ukafollow kana ukarike YouTube channel itu tafadhali ika uguo ona social media pages iria ingi. Karibu muno na Ngai akurathime. Thank you muno. Nindakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana Mwathani ucio ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi ithe witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwega rwa mana tuithie na mbere kuona morutani maria tungiruta megie uria Ngai ahonagia miturire ya ciana ciake kuhitukira ibuku ria Ruth na twi murango wa gathatu. Ngai ahonagia acokagiriria kana akarihiria ciana miturire ya ciana ciake atia. Ririkana thimu itu mwaka uyu ni mwaka wa kurihirio kana mwaka wa gucokererio kuma ibuku ria Joel 2:25 ati nikamuriha miaka ĩrĩa yothe mwarirwo ni ngigĩ mukirio ni itono na ndahi Ngai araiga ni agaturiha. Na turarora uria Ngai arihirie acokereirie na honerie miturire ya Ruth na nyaciara wetagwo Naomi. Uria Ngai amaiguire thoko ni moritwo ni athuri ao na makorwo ni kiria giothe kiari kiao kingiari kia bata guoko kwa Ngai ni kuonekanire thiini wa miturire yao na Ngai agituika wa kumacokereria. Twatigire haria Ruth ni athie kwa Boaz na ni ikinya ria wathiki na Ngai ni eka kiundu. Ngai ni eka kiundu tondu tokorwo muthuri akoma gutire kindu kingiamukiririe no mandiko maratira ati utuko gatagati Ngai akiarahura Boaz na riria mwarahurire ri agikora hena mutumia maguru-ini make niguo mandiko maratwira. Umuthi ndirenda tuone hinya wa mahoya na hinya wa mahoya uronekana riri Ruthu akihoya kana akimake request yake kuri Boaz ni ukire nigetha njike atia. Na reke kwire mahoya ni kindu kia bata muno kuri ithuĩ tuhana ta ciana cia Ngai tondu mahoya monanagia ni twakinya mwisho witu gutiri undu tungihotera Mwathani haha ni turetia intervention yaku kana ni turagwita uke wionithanie ni tugeretie uria wothe tungihota ni twitite mamu na tugeta ndati ona aria angi tuiri ni tumageretie Mwathani ni turemetwo onokorwo yo tio approach iria njega ni kwambiriria na Ngai na Ngai agagiku direct njira iria ungihuthira no akinya mwisho waku. No maita maingi twathie mbere ya Ngai ri ni tulemagwo ni kwitariria tukaremwo ni gutariria turenda gikana hanoka mundu agikuhoya undu na ni urarigwe kuga atia na especially riria andu marenda kuhikania especially anakane makorwo na thina muno kuria mwiritu ni maraigwa hinya kumuria tondu mararigwo nguria atia. Na ni wega riria twathie mbere ya Ngai tumenye turandirwo na ithe uwi mabatara maitu ona tutari turamwira tutikambiririe kuhithirira twambiririe gukutha tari ngungo ni tumwire nde tugitau uria turenda noguo niguo Ruthu ekire. Tuthoma ibuku ria Ruthu murango wa gathatu na muraini wa kenda atiriri riria Boaz okirire ri agikora mutumia maguru-ini akimuria atiri ni weu nake Ruthu akimucokeria atiri ni nie Ruthu ndungata yaku ya mundu wanja gitira nie ndungata yaku ya mundu wanja amu we niwe ungimenyerera. Request ya Ruth yari dauku ono jigyo yari specific. Ruth ni aramenya ati diko beat around the bush igigeria ku explain yera ndrenda gwira Boaz ndeto gitau akimwira ndrenda uhe covering ndrenda ugitire tondu we uwi umwe waria mangigitira. Ni uraririkana Naomi ni orirwo ni muthuri we ona ni ndorirwo ni muthuri we tuhana andu exposed tutire na wa gutugitira riu ndoka kuri we ngikuria undu umwe Boaz gitira Boaz tugitire. Request yake yari specific. Boaz ndangiatuire ati ndanaigua uria Ruth amwira. Boaz ndangiatuire ati ndanataukirwo ni uria Ruth auga tondu yari njira yaku ya kumwira atiri wina responsibility kana wino undu agirwo ni ukurwo gika
nigetha family ya Elimeleki itige gukorwo itiganeirie ironeka itiganeirie ni hari undu wagiro ni gukorwo gika niguo aramwira rira wathi mbere kwi ya Ngai my brother na my sister ni mwiraga ndeto gitao kana wambagiriria kuga mwathani ukihingura iria itunde mwathani ukirehe mawe kuma iria mwathani ukirehe kware iyo gakira mwathani no kiuma hau ndona mwiro uri ukwendaga ni ukoragwo wi specific Jesu rira rutwa kiatiriri gutire mwana ukihoya mugate ayo ihiga aronania uria ukorwo kiuria kindu specific kindu kiri gutire mwana ukihoya ithe itumbe amwenyoka amwirire kiria wetia Ngai nikie kuheaga na riu ndenda gukuria atiri we ni ukoragwo wi specific ugetia Ngai ni ukoragwo wi specific thini wa mahoya maku kana ugeragia ugatariria ukauma hone ndurauga ruthu akimwira oyo ukorwo gitugitira Boazu ruta wira waku no tugitire ni kuri recovery ukaga rire twathi mbere ya Ngai tukimwariria ndeto gitao no cio niguo witagwo ki inya wa mahoya reke tuhoye nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiria kiugo gya kumenya wa umuthi waturirikania ni hari hinya riria twahoya tutegirwo ni gukorwo tukitaririria maundu oro uguo twagirwo ni guka kuri we na mabataro maria turi namo haria turaigwa hagitutura tugakwira haria turaigwa hagitugia tugakwira tondu we Ngai uiguaga mahoya ma ciana ciaku tuhe courage ya gukuhoyaga na gukwiraga maundu uria matari nigetha na kuo guoko gwaku gukonekanaga thini wa kuhonio gwitu nitwagutia na twagucokeria ngatho ni gutwariria thini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen Ngai akurathime na Ngai agwike wega tiga kuhuririra ndetoro uguo ira Ngai uria maundu matari na kende gukurathima wi murathime wi kirathimo na asante sana Ngai agwike wega ni ihoya riakwa ati ndumiriria muthenya wa umuthi ni akwariria na Ngai ni akumiriria na gwikira hinya kuhitukira kigo giake angirwo nithania ari na hinya ithenya riaku angikorwo no wende gwitikira Jesu ta muhonokia wa ngoro yaku cokera ihoya riri thutha wakwa ugatiriri mwathani Jesu ni thengio ni ndu wa kunyenda ona ndi muihia muthenya wa umuthi ni ndamukira na njira ya gwitikia wendo waku ndua mwana thini wa nyumba yaku tuika Ngai na muhonokia wa muturira wakwa thengio ni kuhonokia amen murata wakwa agikorwo ni wahoya ihoya riu no nyende ugie na ma utari na nganja ati Ngai ni akuigwa ni akuhonokia na ni watuika umwe wa andu a nyumba yake Ngai akurathime na gwike wega thengio muno ndu wa kunyitana hamwe nani ona kwirorera asante sana